nĩ mũrũrũngano wa aciari na arutwo thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kayole North makĩmenereria ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ kumana na marĩhi marĩa makoretwo magĩtio. Gatagatĩ-inĩ ka mbeca iria maretio nĩ cia mathomo ma tuition, marĩhi ma mĩako ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere hamwe na mbeca cia irio, na o mũrutwo abatie nĩ kũrĩha mũigana wa ciringi 3,500, mbeca iria aciari aya maugĩte matikũrĩha. Ĩno nĩ ya thirikari no nĩ tũmakĩte tondũ ĩcenjetie ĩgakorwo private school. Cukuru ĩno twarĩha mbia tũtiheagwo receipt. Wathiaga warĩha okorwo uma ũrĩhe 2,000 warĩha ĩmwe rũciũ mwana waku no akaingatwo ũrĩkoranaga nake gũkũ bara. Ndũgamano ĩno ĩcũngĩrĩirie gũtharara kwa mĩhang'o yothe thukuru-inĩ ũyũ, ona gũtuĩka maabitha a borithi nĩ mekinyirie na kũhoreria mũingĩ ũrĩa ũgwakĩtie mĩaki. No ndĩmũtware kũndũ mwana aingatirwo agĩtiga cukuru athiaga na ngui kũhĩta nyau na gũkũ ithaka-inĩ. Rĩu nĩ ruo rũingĩ mũno. Ũhoro wa rĩthiti marũgaga kũrũga. Tarĩu mũthĩ tuma mũcemanio kũu. Headmaster ndegũkinyĩte na mũnini wake ndegũkinyĩte. Na ciana nĩcingatirwo. Gũkinyĩria rĩu thukuru ũyũ nĩ ũrĩkĩtie kũhingwo kwa ihinda rĩtoĩkaine nĩguo thuthuria wĩgiĩ marĩhi macio ũkorwo ũgĩtabanio. Na tũkũoya mathuye nginya ndagĩka ya mũico tũcokerio nderi ithuĩ tũtirĩ ũndũ ũngĩ. Nginya maĩ nĩ mathirire. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.